na aria matucukaga kana aria matuthitangaga. Isaiah 54 muhari wa tukwambĩrĩria Isaiah 54 nijue ni 17 no tukwambĩrĩria hau igũrũ. Verse 15. Actually not tuambĩrĩrie na 14 nigetha tuone ũrĩa mwandĩki oigaga. Isaiah 54 kuma 14. Nawe ni ũgaikara ta ũhandĩtwo wega ũhoro-inĩ wa ũthingu. Uga amen. Nawe ni ũgaikara ta ũhandĩtwo wega ũhoro-inĩ wa ũthingu, na ũhoro wa kũhinyĩrĩrio ũikare wĩ haraya mũno nawe. Say amen. Naguo ũhoro wa kũhinyĩrĩrio ũkorwo ũikarĩte kũraya nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkorwo ndũkona ũndũ ona ũmwe wa gũkũguoyohia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtigakorwo ũndũ wa gũkũguoyohia guoya. Amen. Nakĩo kĩmako nĩ gĩgakũraihĩrĩria. Say amen. Nakĩo kĩmako nĩ gĩgakũraihĩrĩria. Hallelujah. Nĩ ũrĩiguaga nĩ kũramakagwo, nĩ ũrĩragwo andũ nĩ maramakĩte, no we kĩmako nĩ gĩgakũraihĩrĩria. Ũkeragwo we ko ũtaramakaga, ko ũtaroĩ nĩ kũrarĩ na maũndũ marathiaga na mbere. Maandĩko maroiga nakĩo kĩmako nĩ gĩgakũraihĩrĩria nĩ ũndũ gĩtigagũthengerera. Say amen. Atĩrĩrĩ, hihi andũ nĩ makarahũra ngũĩ, no rĩrĩ niĩ ndigakorwo ũhoro-inĩ ũcio. Say amen. Nĩ kũrĩ andũ marahũraga ngũĩ, makang'ethera nyũmba yaku, makang'ethera mũtũrĩre waku, no maandĩko maroiga niĩ ndigakorwo ho, ndigakorwo ndĩmatũmĩte, ndigakorwo nyambĩrĩrie wĩra ũcio, na koguo nĩ ũgakorwo na authority ya kuga ũyũ ti ũndũ wa kuma kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ, arĩa othe marahũkaga igũrũ rĩa andũ a Ngai, Ngai ndakoragwo thĩinĩ wa ũhoro ũcio, tondũ marakara mothe ma Ngai nĩ maitĩrĩirio mũrũ wake harĩa Calvary. Bwana asifiwe. Maandĩko mokaga thĩinĩ wa Roma 8 atĩ gũtikĩrĩ na gũtuĩrwo ciira rĩngĩ kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Kristo. Kũmaka na kũhahũka na kũguoyoha ici ndigakorwo hakuhĩ nawe, na nĩ kũrĩ o makarahũka, no ũmenya niĩ ndigakorwo ndĩmatũmĩte. Bwana asifiwe. Akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkarahũra ngũĩ agũkĩrĩre rĩ. Ũmũthĩ kĩraiguĩka tarĩ prophetic. Ũrĩa wothe ũkarahũra ngũĩ agũkĩrĩre rĩ, nĩ kũgũithio akagũithio nũ? Nĩ ũrathoma hau? Nĩ kũgũithio akagũithio nĩwe. Ũrĩa wothe ũkarahũra ngũĩ nĩgetha agũkĩrĩre, we nĩ ũkamũgũithia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Arĩa othe marahũrĩte ngũĩ mokĩrĩre andũ a Ngai, nĩ kũgwa mekũgwa mbere ya ciana cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona kũrĩ o ũtoĩ ũrĩa mareka, ona kũrĩ o ũtaramenya maũndũ marĩa mareka, no Ngai aroiga acio nĩ kũgũithio kũmagũithia. Bwana asifiwe. Mamũrehe
Ukomegia konu wetikirania na kigo kiu. Ukomegia oro haha. Amen. Ni kuri ithomo cia prophetic na ni njui ndino ya muhothi no kuri mundu aigua ni ekwenda ku agree na kigo kiu ukomegia haha ni sawa. Amen. Ni tondu ona kuri utoi ne maraikarite thi makiarahura ngui against you. Ni kuri utoi ni maraikarite giathi marigiceirie mwaki magithiurukaga menjaga nigetha marahure ngui against you. No maandiko maroiga na Ngai aroiga muthenya wa umuthi ni kugwa mekugwa fiu mangauke ni undu waku. Hallelujah. Hari mundu ndacereirie akinjira muru na mwere wa muru ithe witu ithuĩ tukoretwo tũge fast 21 days tukoretwo tũrĩ na witchcraft ya blue na red tugoka guthiũrũrũka kanitha niĩ ona ndio nĩ mathiũrũrũka kanitha ũtukũ na maga fast 21 days no akinjĩra ithuĩ tũremetwo maũndũ mothe twafastire mũkĩhikania twafastire mũkĩgĩa mwana wa mbere twafastire kanitha ũkĩambĩrĩria no maũndũ macio mothe Ngai agĩtũma mathiĩ magwĩte mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ ona kũrĩ andũ ũtaramenya nĩ marakwarahũrĩra ngũĩ no ũmũthĩ nĩ mekũgwa mang'aũke biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ukuone na maitho maku na mutire mundu ukarugama. Ukuone na maitho maku ngiri ĩmwe marĩgwaga mwena wa right, ngiri 10 marĩgwaga mwena wa left. No gutire gĩgakukuhĩrĩria kũguoyoha nĩ gũgũkũraihĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ gutire mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũharĩrĩirio ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Gutire mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe. Kana ina marĩtwa kana ndĩrĩ na marĩtwa kana nĩ ramenyeka kana ndĩramenyeka kana nĩ ũrĩ wathiĩ gĩcagi kĩu kana ndũrĩ wathiĩ gĩcagi kau kana nĩ ũrarĩ kwa supervisor kana ndũrĩ wathiĩ kwa supervisor. Gutire mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ona thaa ici. Bwana asifiwe. Ona kũrĩa metagĩrĩra ũthiĩ kanitha magagũcoka na thutha ũgĩkinya mũciĩ ũmũthĩ ũgũkora mang'aũrĩtwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe. Tũtirĩikaraga tũgĩkũaga tũtirĩikaraga tũkĩrĩria tũgĩciĩka tũthiĩ wĩra kana tũtigathiĩ wĩra. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara. Bwana asifiwe. Tũtigũkwiti mawĩra nĩgetha tũikarage mũciĩ nĩgetha tũgirĩrĩrie thũ kũu nĩ kũrĩa ikaraga araika ona ihinda rĩrĩ twatũma araika Ngai mĩciĩ itũ ũrĩa wothe ũikarĩte arehe ngũĩ kana nĩ gũkũ kana nĩ gĩcagi gwitũ mang'aũrwo nĩ mũraika wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia mũthamaki nĩ tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Bwana asifiwe. Akakiuga atĩrĩrĩ twaroga 16 atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndombire mũturi ũrĩa ũhurutaga mwaki wa itara na wa makara agacoka agathondeka indo cia igera iria cia kũruta wĩra wake nacio onake mũndũ ũrĩa wananganaga akanina nĩ niĩ ndĩmũmbĩte. Bwana asifiwe. Ucio ũragũkĩrĩra Ngai nĩoĩ harĩa ahoragĩria rĩera niwe wamũheire rĩera na no anyihia oxygen rũcio agokĩra agakora oxygen yathirire aroiga nĩ niĩ ndamũmbire na nĩ niĩ Ngai waku nĩ niĩ ndamũmbire nĩ niĩ njũĩ harĩa makomaga nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa marĩaga nĩ niĩ njũĩ ũrĩa marathugunda gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wao hithĩkĩte harĩ niĩ na akoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara maraharĩrĩria. Nĩ ndoĩ magĩthugunda nĩ ndoĩ magĩcemania nĩ ndoĩ makĩbanga nĩ ndoĩ magĩkĩra mbara ikara nĩ njũĩ makĩharĩria mwaki ona makĩhurutĩra ndarĩ oho na nĩ niĩ ndĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩrio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Mũrũ na mwĩrĩ ithe tũkũguoyoha kũrokweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Imakania irokorwo haraya nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itwanda irokweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iria ituaga nda nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩaku nĩ twacigũithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iria ikũmakagia tondũ wa ciana ciaku irogwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe.
Ocio kwiraga no waigwo geturwo ni mutwe na niguo nyina wa ng'ani aturwo ni mutwe akegwa icio itwanda ni twacigũithia thi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩikaraga tũkĩmakagio nĩ mĩrimũ ya cukari, we ndũrĩmakagio nĩ mĩrimũ ya ngoro, we wĩ mwana wa Ngai. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara warĩrĩ igũrũ rĩaku ũgĩcoka mũciĩ mũthĩ ũkora nĩ mang'aũranĩtio nĩ tondũ wa mũgate wa Gideoni. Nĩ rũhiũ rwa Gideoni na rũhiũ rwa Jehova, nĩ rũhiũ rwa Gideoni na rũhiũ rwa Jehova. Icio mbara ciothe iharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ na mũrũ ithuĩ ndũgetigĩre, maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, ningĩ wĩ ciira-inĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. Wĩ ciira-inĩ nĩ tondũ mũrũ mwĩrũ ithuĩ itũ rĩmwe nĩ twakiuzagwo nĩ ngoma, rĩmwe nĩ twakiuzagwo nĩ andũ. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Revelation 12:10 nao makĩhota Saitani ũrĩa wamacukaga, ũcio mũcukani na thakame ya Jesu na kiugo kĩa kanua kao. Rĩrĩa ngoma gũkĩrĩra na gũcuka mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, thakame ya Jesu ĩroaria mbere yake nĩ ũndũ waku. Thakame ya Jesu ĩrokũrũgamĩrĩra, thakame ya Jesu ĩrokũrũgamĩrĩra against every accusation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ kũrĩ andũ makũ-accuse-aga, ngoma no wakũ-accuse na andũ no makũ-accuse. Maandĩko marauga makĩnyita mũtumia warĩ mũmaraya makĩmũrehe mbere ya Jesu, makĩmũria ũyũ rĩ tũmũrage. Hallelujah. Nake mũrũ wa Ngai akĩandĩka tĩĩri-inĩ, akĩambĩrĩria kwandĩka tĩĩri-inĩ, nĩ tondũ andũ makũ-accuse-aga na mehia marĩa o matekaga, no marĩa mekaga matirenda mamenywo. Bwana asifiwe. Andũ nĩ makũ-accuse-aga magagũkĩrĩra ta ũrĩa mokĩrĩire Danieli, makiuga ũyũ rĩ tũngĩmũnyita atĩa, ũyũ tũngĩmũnina atĩa, tũngĩmũbutithia wĩra atĩa. Makiuga atĩrĩrĩ, oyaga break agathiĩ kũhoya. Reke twĩre boss gũtigũcoka kũgĩa na break, reke twĩre boss no nginya wĩra andũ mokage Sunday, reke twĩre boss gũkũ no nginyagia andũ magoka pate na makanyua njohi. Akorwo ti ũguo ũyũ abutwo. Nĩ maikaraga thĩ magũkĩrĩre, no maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai wa Danieli nake arĩ mwena ũrĩa ũngĩ akĩbanga ũrĩa kwambararia Danieli. Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi, Ngai abangĩte ũhoro wa kũmambararia. Mũrũ na mwĩrĩ ithuĩ ndũkamake ũrĩa marabanga, nĩ tondũ nĩ ũrĩrũgamaga arĩa othe maragũkĩrĩra, nĩ ũrĩkũmaga nĩmĩ icio, nĩ ũrĩtumaga tũnua tũu na Ngai agakwambararia agatũma ũikare igũrũ rĩa arĩa marabangĩte gũkũrehe thĩ. We wĩ mwana wa Ngai. Hallelujah. Makiuga Danieli tũngĩmũnina atĩa, nĩ tondũ nĩ agĩire favor. Arokire the other day na nĩ waratinda agĩtwo ofici, nĩ warathondeka sketch gũkũ, nĩ waragĩa load ciothe, nĩ waratuĩka tarĩ we mũtwathi gũkũ, na nĩ niĩ supervisor, no nĩ wororio maũndũ nĩ manager. We nĩ ũtũraga arehagwo kũrĩ mwene wa wĩra ũyũ. How can we bring them down? Danieli akiuga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia hitho na maũndũ marĩa mahithĩku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, magĩũkĩrĩra mũndũ wetagwo Ayubu makĩmwĩra we wĩ mwĩhia, maũndũ maya mothe ũragera no nginya ũkorwo nĩ wĩkĩte ũndũ. Ndũngĩkorwo wambagĩrĩria kaũndũ gakagwa, ndũngĩkorwo ciana ciaku ihana ũũ harĩ kaũndũ wekire. Thĩinĩ wa Job 19 akiuga, one thing I know, that my defender lives. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩrĩri arĩ muoyo, ũrĩa ũrũgamaga ithenya rĩakwa akogitana na andũ, ũcio arĩ muoyo. Mũtumia ũyũ wanyitĩtwo arĩ mehia-inĩ rĩ, nĩ tondũ mamuona nĩ ithuĩ twekire. Mamwe nĩ ma, ũguo maroiga nĩ ma, no mũtumia ũyũ akĩmenya niĩ ngũikara gatagatĩ ka andũ na njĩkĩre Jesu gatagatĩ-inĩ kao. Agĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa Jesu, hau nĩho mekire mahĩtia. Mamũrehire harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wokire gũkua mehia
mehia ma ndũrĩrĩ ciothe mamũrehire kũrĩ Ngai makiuga Ngai ririkana mũndũ ũyũ mehia neka ririkana mũndũ ũyũ mĩciĩ anafunja. Bwana asifiwe. Mĩciĩ mwe nĩ ithuĩ twabunjire no Ngai nĩ tondũ wa tha ciake ũrĩa ihana mĩciĩ itũ ndĩgũbunjwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Jesu nĩ akuĩte mehia macio mothe na akamaikia iria-inĩ rĩa kĩriganĩro gũtirĩ ũndũ araririkana. Bwana asifiwe. Njohi imwe no ithuĩ twanyire no ciana citũ itikũnyua nĩ tondũ ũrĩa witũ wothe aũkuire na agĩikia iria-inĩ rĩa kĩriganĩro gũtirĩ ũndũ aririkanaga na arĩa othe maratũ accuse. Bwana asifiwe. Matigũtuona mekuona mũrũ wa Ngai. Akolosai ĩkoiga tũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo na thĩinĩ wa Ngai magĩtũcaria no nginya magerere thĩinĩ wa Ngai na magerere thĩinĩ wa Jesu magĩgatuona. Hallelujah. Nacio ciugo iria ciothe cigũkagĩrĩra we nĩ ũgacituma tũnua. Nĩmĩ icio ciothe you will silence them. Rĩu nĩ kũrĩ another one that accuses us ya mũico thĩinĩ wa Ahibirania 10:19 nĩ harĩ 9 na Ahibirania 10:19 nĩgetha tũrĩkie. Hallelujah. Maandĩko makoiga nĩ ũndũ ũcio arĩ ithe witũ kuona atĩ twahota kumagĩrĩria gũtonya handũ harĩa hatheru nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu tũthiĩrĩire njĩra ĩrĩa njerũ na ĩrĩ muoyo ĩrĩa atũrugĩrĩirie na kũhĩtũkĩra gĩtama-inĩ nakĩo nĩkĩo mwĩrĩ wake rĩ na ningĩ kuona atĩ twĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũtuĩtwo mũnene wa gwathaga nyũmba ya Ngai rĩ nĩ tũthengererei twĩna ũhoro wa mangoro-inĩ na twĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũiganĩru na ningĩ tũminjaminjĩirio ngoro tũtigaikare twĩna thamiri ĩgũtũcuka na tũthambĩtio mĩĩrĩ itũ na maĩ matheru. Hallelujah. Ngoma rĩmwe nĩ atũcukaga andũ nao nĩ matũcukaga no mũcukani ũrĩa mũritũ mũno nĩ ngoro. Ngoro rĩmwe nĩ ĩkuaga thamiri ya gũtũcuka ĩgakwĩra we nĩwaririkana ũrĩa wekire nĩwaririkana ũrĩa woigire nĩwaririkana ũrĩa ũreciragia nĩwaririkana maũndũ marĩa wa involvetwo namo na wambĩrĩria gwĩcuka. Maandĩko marega tũtingĩkuhĩrĩria gĩtĩ kĩa Ngai nĩgetha twamũkĩre grace. No akoiga atĩrĩrĩ thakame ya Jesu nĩũkaga ĩkaminjaminjĩria ngoro yaku to remove the consciousness of evil, to remove the awareness of evil. Tondũ rĩmwe nĩ tũhagĩrwo mehia no kiumagara ngoro yaku ĩgakwĩra rĩu we wĩyo we ũroya moko wĩtaũ ũra expect irathimo wĩtaũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na thakame ya gũtũminjaminjĩrio na ithuĩ gũtũma thamiri itũ ĩtige gũtũcuka nĩ tondũ mũrũ wa Ngai kũgerera kũrĩ thakame yake na mwĩrĩ wake nĩ atũrĩhĩire thirĩ na thakame ĩyo ĩgatonya ngoro thĩinĩ kweheria kĩririkano kĩa mehia. Bwana asifiwe. Nake ũcio tũcukaga kuma na thĩinĩ rĩ nake akahorera nĩgetha na ithuĩ tũkoyaga moko maitũ tũgathiĩ mbere ya Ngai tutarĩ na ũcuke. Tũrũgame. Bwana asifiwe. Tũrĩ na ũhotani. Tũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa Jesu. Tũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa Jesu. Angĩkorwo ndũrĩ wahonoka, angĩkorwo ndũrĩ wamũkĩra Jesu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega, kana wĩ online kana wĩ haha wamũkĩre Jesu. It is your chance to receive Jesus. Na ũthario nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai. Ũkorwo wĩ hano wende kwamũkĩra Jesu, oye gũkũ na igũrũ tũhoe nawe. Angĩkorwo wĩ online, ona no tũkũhoya nawe nĩgetha Jesu atonye ngoro. Hallelujah. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya moete guoko Ngai witũ moya na ũndũ wa wĩtĩkio atĩ Jesu nĩ amakuĩrĩire mathambie mehia mao na ũmamũkĩre mũthamaki-inĩ waku
naguo marakara maku Jehova makorwo meheretio nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu. Ũrogocwo na ũroneneha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Oya moko maku na igũrũ. Ngai, moko maya ndamathĩrĩria mwaki waku, kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩtherio nĩ mwaki ũcio, na kĩrĩa gĩothe kĩũru Ngai gĩcinagwo nĩ moko maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Moko maya reke makue ona rũhiũ rwa roho, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kwananga na kũnina na gũtũgũta wĩra wothe wa ngoma na kũnina ũthamaki wothe wa nduma. Magũrũ mao makinyangĩrĩrie ũrĩa mũũru na wĩra wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũgĩe na agenda ya Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao na mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima athuri na anake, ndarathima atumia na airĩtu, ndarathima ona ciana Ngai, matũre marũgamĩte wega-inĩ waku na ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Ũkorwo nĩ waiga mũhothi haha, oya guoko na igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩa othe marehe mĩhothi ĩno, marehe nĩ tondũ harĩ ũndũ mekwendaga gũconnect naguo. Ngai ũromaririkana, Ngai ũromahingũrĩra mĩrango ĩyo, Ngai ũroeka ũndũ mwerũ thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ mapush against guoya, moiga nĩ ngwenda a new beginning. Ngai mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, mahe ũhotani mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya gwĩtĩkia. Amen. Ngai witũ amũrathime. Gwĩciria Baba Shiro nĩ egũtũteithia na kuoya mĩhothi ĩyo ĩngĩ. Amen.